Uma mururungano wa atumia magiteta kumana na kuhotoma kwa motungata ma urigitani kaunti-ini ya Kiambu kuona ndagitari cia thibitari cia muingi kaunti-ini ino ikoretwo mugomo-ini kwa makiria ma mieri 3 riu. Atumia aya makirurungana nginyagia thibitari-ini munene wa Kiambu na thutha wa wabici-ini cia gavana. Na haha matungio bara ya ndundio ni gikundi kia imwana. Ndugamano ya arigitani na thirikari ya Kiambu ironeka guthie na mbere kwihirira kuona kiama kia arigitani KMPDU na atongoria a Kiambu nimerikitie ndugamano-ini ino. Na tukite haha gucakaya ni tondu wa ikuo iria cikoretwo cikioneka guku cia ciana nginya atumia. Gatiba thiini wa gatiba itu article 43(1)(a) ni yugite ati muikari o wothe wa Kenya ena kihoto kia urigiti mwega na nginya hindi ya uciari. Uhoro wa ciana citu gukua ni undu wa mugomo uria wikwa madagitari. Ndetaga kabu gaitu muthenya wa umuthi niguo tuhitha ciana citu kana niguo tukaira gavana maigwana na madagitari niguo tuhonokie rucio rwitu. Ciana ici to koncio igakora musa wa rucio. Thibitari yo turathia tugathondekwo andu magathondekwo na ciringi 20 na igana na kuria ni macamba-ini andu acio mena mathina maingi muno. Koguo mundu ucio onagia emergency wira-ini kana mundu ni guthia athie kuheo mwana kana mundu ucio ni agia injari wira-ini agikinya hau gicakatara igio ngina ngiri ngina 500 na ndari na mbia. Kuringana na ndagitari aya ihinda ni ikinyu thirikari nene kuiyukia motungata ma urigiti ma kaunti ino kuona utongoria wa kuokoretwo ukihura githuri na gutiganiria muingi ugitangika. Uyu haha ni ndagitari James Githinji uria ni muikariri giti wa kiama gia KMPDU gicigo kia Mount Kenya. Riu ni mahinda mohoro wa maumire tondu ithuĩ ta union ni tuga gutire wira omarwa kwina wira ni hindi ingihite muno no riu andu neutral megwitwo Minister of Health ni mekite assessment yao na makona tutigutera mbeca Kenyans ingithi tondu mbeca iria haga interns ni tax ya Kenyans othe afururi wothe na koguo makona matingi maiga Kiambu ringi mateguteithika kumaira makoretwo makioya marwa magatumwo kaunti iria ingi iria megutuika ni meguthoma. Mĩario yake ikinyitwo mbaru ni gikundi kia ambunge kuma kaunti-ini ya Kiambu aria maugite gukinyeria ihinda riri kuri na uhotomu wa motungata ma urigiti undu uria utigite aikari hatika-ini gukirikana kuri na wongerereku wa ikuo cia arwaru na muno ciana nini kuma riria mugomo uyu wambiriirie. No thirikari ya Kiambu inireganite na uhoro ucio ikiuga motungata ma urigiti ni marathie na mbere o ta mutugo. Ndukahenegio maheni megutuma urehe murwaru waku thibitari oke akome kuo ena kironda kuguru kubuthage tondu gutire ndagitari na orero kwina ndagitari uria ungi atwaro thibitari akare akomete kuo o hindi ward ara mathie makauga etere ndagitari munene na ndagitari munene ndaroka tondu magomire murwaru waku akahotagwo ni murimu ati ona hindi wakorwo ni ora kumuthamia thibitari agakorwo cereirwo muno. Koguo ndira kumwira we wina murwaru thibitari cia Kiambu kana ni guku Kiambu thibitari no turi kana ni Thika kana ni Tigoni kana ni thibitari ingi o yothe ta Gatundu kana Ruiru kana Kihara kana Wangige kana Igegania gira murwaru waku umutware thibitari kuria kuona urigitani. Kiama gia arigitani gia KMPDU nikiugite ni gigukorwo gikinyitanira na arunao a Kiambu gutabania mirurungano nginyagia riria thirikari ya Kiambu igathikiriria mateta mao. Ngiguithiraniria maria marahanika kaunti-ini ya Kiambu ritwa riakwa ni Njau ya Kinuthia.